Tuthiĩ na mbere na kũhoya. Tũhoye nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru, ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũhoye nĩ ũndũ wa kanitha wa Ngai. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bishofu waitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikarage wega, ningĩ nĩgetha magũkenagie maitagĩrĩria ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesũ Kristo. Tunyitanĩre hamwe ihoya rĩa mũtheru Chrysostom, tũhoye twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithie na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ya andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkorwo na muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Tũkũgatha Ngai nĩ ũndũ hau tũkinyĩte, nĩtũthiĩte o wega. Rĩu ingĩhoya tũrũgame na igũrũ tũgĩe na kahinda ga kũgoca mwathani na korasi cigana ũna, nĩgetha tũigue rugarĩ hanini, tũhũre rũhĩ. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, haleluya. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ndĩgocaga Ngai wakwa, ndĩgocaga Ngai wakwa, ndĩgocaga Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ngwambararia Ngai wakwa, ngwambararia Ngai wakwa, ngwambararia Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ kĩhoti, nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ kĩhoti, na ndakũra ndĩmũinĩre, na ndakũra ndĩmũinĩre, na ndakũra ndĩmũinĩre, matukũ makwa mothe. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. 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 Nĩkĩo twanĩrĩra tũige na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Tũgwĩtaga
twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Twanĩrĩra twauga na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa rĩaku nĩrĩo inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa rĩaku nĩrĩo inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa rĩaku nĩ inene. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Waringire kĩama kana yagaririe andũ magĩkũmenya. Waringire ciama kana yagaririe andũ magĩkũmenya. Jesũ waringire kĩama kana yagaririe andũ magĩkũmenya. Waringire ciama kana yagaririe andũ magĩkũmenya. Niwe mũnene twoiga na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Nĩkĩo twanĩrĩra twoiga na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ũrogocwo twoiga na mũgambo atĩ nĩwe Ngai wa mbarario. Twoiga na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Hũrĩra Jesũ rũĩ. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ. Torĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ. Torĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ. No ndĩthiaga ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho ngakenaga tondũ nĩwe Jesũ arora na gĩkeno akĩra ithe nĩkũguũrĩria nĩkĩo ndĩthiaga ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho ngakenaga tondũ nĩwe narĩo ihinda rĩrĩ na rĩrĩ nĩtũcũthĩ njamba cia ita ikĩrũa maĩ makĩroha tũthiage thĩinĩ tũhoyage thĩinĩ wa Roho tũkenage tondũ nĩwe nĩkĩo tũthiage thĩinĩ wa Roho tũhoyage thĩinĩ wa Roho tũkenage tondũ nĩwe mũtongoria. Hũrĩra Jesũ rũhĩ akorwo no akena. Tũthiage tũrĩ thĩinĩ wake na tũmũgoca hingo ciothe. Tũine niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe nĩ tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na nĩ ma Ngai nĩ atwĩkaga wega na twĩna itũmi nyingĩ mũno cia kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega wake thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Nĩ mwana twĩkaga wega Jesũ. Ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga
ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ngwe ũngĩthengia hinya waku ndigĩtindaga we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Mwathani, tũtingĩhota gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawega marĩa mothe ũtũkinyĩirie na marĩa ũthiaga na mbere na gũtwĩkĩra mũthenya o mũthenya. Na ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ũngĩtĩkĩra ũgoci witũ, ũngĩtĩkĩra igongona ritũ Mwathani, ũtũteithie mũno Mwathani gũkũiguaga na gũgwathĩkĩra nĩgetha tũhingie uuge waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twana hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo gĩkĩ, tũthiĩ na mbere gũtũrathimaga, tũrathime Mwathani na kũgerera ndungata yaku Mwathani ĩrĩa kwaria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani, reke Roho waku athamake thĩinĩ wake na tũkinyĩrĩrie ndũmĩrĩri yaku ũrĩa kuona kwagĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Nĩtũkũria bamĩrĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Macharia nĩgetha mwĩtĩkĩre gũka nĩgetha mũcokie ngatho. Ngatho ici ndacitũma Wathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku. Emmanuel amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu. Kĩambare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya ndĩnitina ndĩũnene ciana ngora rĩmwe ngĩketigĩra ngaigua guoya Roho ũrĩa wakĩire nĩguo ndorie kona nyitĩte guoko ngomĩrĩria mũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga nĩnguonete ciama nene ũkaringa ngĩcionaga athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu mũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Nĩgetha tũthiĩ na mbere rĩu mũratho nĩwe wahũrĩire thimũ akiuga nĩekwenda gũcokia ngatho. Ũyũ ũndũ ũkwenda kuga mũnengera microphone ĩngĩ hau kindly. Kwa ufupi tu, kwa ufupi kwa ajili ya masaa.
kanitha rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Joy Chege Macharia nĩ ngoretwo ndĩna gathĩna ka mũgongo nĩguo ndokire ngĩra pastor ndĩrenda gũka mũthenya ũmwe kũringana na ũrĩa mwathani anjĩkĩire nĩ ngoretwo ndĩna mathĩna maingĩ ndĩrathiaga kinya nĩ thiĩte kinya na wheelchair ngacoka ngathiĩ na indo ingĩ rĩu mwathani tarĩ nĩ anyonekeire augire nĩ ngũka njuge nĩ wega kĩte ũku mũthenya wa ũmũthĩ no mũngĩhota gũturia maru haha nĩ wega arĩa mekũhota gũturia maru nĩgetha tũthiĩ na mbere. Thaburi ya 147 gocai Jehova amũkũgoca Ngai witũ na rwĩmbo nĩ ũndũ mwega kũmũkumia rĩ nĩ ũndũ wĩna gĩkeno ningĩ noguo wagĩrĩire. Jehova nĩwe wakaga Jerusalem, Aisiraeli arĩa ingate nĩo macokagĩrĩria, andũ arĩa thuthĩku ngoro nĩ kũhonia mahonagia, akamoha nguraro ciao. Ataraga njata ũrĩa cigana ciothe akaitua marĩtwa. Mwathani witũ nĩ mũnene na akagĩa na ũhoti mũno na ũmenyi wake ndũrĩ gĩturi. Andũ arĩa horeri Jehova nĩ amanyitagĩrĩra, no andũ arĩa aganu kũmaharũkia maharũkagia o nginya tĩri-inĩ. Nĩ tũkĩinĩrei Jehova tũmũcokerie ngatho, tũinĩre Ngai witũ tũmũgoce na kĩnanda kĩa mũgeeto, we ũrĩa ũhumbagĩra igũrũ na matu, akĩrĩ we ũtũthagathagira mbura na nĩwe ũtũmaga nyeki ĩmere irĩma-inĩ. Nĩwe ũheaga nyamũ irio ciacio gwata ciana ciacio na mahuru iria ikayaga. Jehova aiguaga wega no andũ arĩa mwĩtigĩri, arĩa maikaraga metereire ũtugi wake. Goca Jehova we Jerusalem, kĩrahe Ngai waku we Zayuni, amu mĩgĩko ya ihingo ciaku nĩ amĩkĩrĩte hinya, kũu gwaku thĩinĩ nĩ arathimĩte ciana ciaku. Atũmĩte gwaku gũtũre thayũ o nginya ndere, na nĩ akũhũnagia ngano o ĩrĩa noru. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twanyiha mũno Mwathani Ngai witũ magũrũ-inĩ maku na gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Mwathani tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kwĩhokeka gwaku. Nĩ wega Mwathani Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ ũrĩa ũtwaranaga hamwe na ithuĩ o mũthenya Ngai, no twĩragwo ũtũũro witũ Mwathani wandĩkĩte rũhĩ-inĩ rwaku. Ngai witũ nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho na makĩria Mwathani Ithe witũ mwene hinya wothe kũrĩ bamĩrĩ ĩno Mwathani ĩturĩtie maru mbere ya Mwathani Ithe witũ ya handũ haha haku Mwathani Ithe witũ amatu-inĩ hatheru. Ngai witũ mwene hinya tũgũcokeria ngatho na tũkwenda gũkwĩra nĩ wega. Othe mokĩte kũnyitanĩra Mwathani na brother Macharia nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai witũ amatu-inĩ wĩkĩte thĩinĩ wa ũtũũro wake Mwathani. Arĩa Mwathani Ithe witũ amatu-inĩ mamũmenyete nĩ moĩ Mwathani maũndũ marĩa agereire Ngai. Ona Mwathani Ithe witũ amatu-inĩ gũkorwo nĩ akoretwo agĩthiĩ na wheelchair, Mwathani agakorwo agĩcuhũka na mĩtĩ, na Mwathani Ithe witũ mwene hinya wothe na ũndũ wa tha ciaku ũkamũiguĩra tha atĩ nĩ egwĩtwara na magũrũ make. Ngai witũ Mwathani nĩ mokĩte nĩgetha makwĩre nĩ wega, na ithuĩ tũkwenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩao nĩgetha ũmaririkane na ũmatungate na ũtungata ũrĩa Mwathani Ithe witũ amatu-inĩ marabatara. Wĩtĩkĩre kũmakinyĩria wega waku wa igũrũ Mwathani, na makĩria Ngai witũ gũthiĩ ũkĩririkanagia Macharia atĩ Ngai witũ mwene hinya wothe ũmũhete hinya nĩgetha agũtungatĩre. Mwathani nĩ twamũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre tu gũthiĩ ũkĩmwaragĩria Ngai, no gũthiĩ ũkĩmwĩkagĩra hinya akwende mũno makĩria Ngai kũrĩ mbere. O ũguo Mwathani Ithe witũ ũramũcokeirie hinya wa mwĩrĩ ahote kumagara nĩgetha ahote gũtungata mũciĩ wake. O ũguo noguo Mwathani Ithe witũ tũgũkũhoya nĩgetha ũmwĩkĩre hinya ona ahote gũgũtungatĩra Ngai thĩinĩ wa kanitha waku. Nĩ twamũhoera Mwathani atĩ Ngai witũ mwene hinya wothe nĩ ũkũmũhe wendo wa maũndũ mothe Ngai, nĩgetha agocithie rĩtwa rĩaku rĩtheru. Hamwe na bamĩrĩ ĩno Ngai nĩ twamanengera na moko-inĩ maku nĩgetha ũmaririkane na njĩra ya mwanya, na nĩ tondũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Rĩu nĩ mũkũheana kĩheo kĩanyu nĩgetha njũrie awarĩri ndetĩkĩre kũhoya. Tiga marĩ mwena wakwo kĩndũ
cingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ. Nĩ tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ kĩarehwo nĩ ndungata ciaku. Gũcokeria ngatho nĩ ũrĩa wĩkĩte wega Mwathani, kũiguĩra mũndũ wa ithe witũ tha Ngai. Twahoya kĩheo gĩkĩ Mwathani kĩamũkĩre, Baba mwega, tungate wĩra waku na kĩrehe ũgoci thĩinĩ wa nyũmba yaku na rĩĩtwa rĩaku rĩambarario kũndũ guothe. Kĩamũkĩre Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Na rĩu Mwathani rathima andũ aya ndungata ciaku arĩa rĩu mbere yaku na mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ mokĩte gũcokeria ngatho na gũkũgoca nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ kũrĩ o, na rĩu makĩarũhia wĩheani wao kũrĩ we. Twahoya Mwathani ũmamũkĩre, ũmaamũre na ũmahe ũhako wa mwanya wa Roho waku Mũtheru, nĩgetha thĩinĩ wa ũtungata wao wothe kũrĩ we na kanitha waku na kũrĩ arĩa othe mabataire magocithagie rĩĩtwa rĩaku rĩtheru, marathimage makiumana na magĩcoka kuma rĩu nginya tene na tene. Na kũrĩ we mũndũ ũgwĩtwo Macharia hamwe na bamĩrĩ yaku, ũrotuĩka mũndũ mwamũrĩre Mwathani maũndũ-inĩ maku mothe, ona iheo ciaku ciothe na mũtũrĩre-inĩ waku wothe, ũrotuĩka wa kũgocithia Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tumeshukuru sana. Ngai no mũcoke gĩtĩ-inĩ nĩgetha tũthomerwo maũndũ marĩa me mbere. Negũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũre mahĩndĩ matananoga. Nĩ ngũmũrehera matangatho na njĩra ĩtarĩ ndaihu. Wa mbere nĩ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Mwathani, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩtungata Ngai tũrĩ hamwe. Nĩ tuona tuma na ageni aingĩ haha mbere megũkĩte nĩ ũndũ wa mũrũ wa ithe witũ Macharia. Harĩ mũndũ ũngĩ tiga acio megũkĩte haha mbere wĩ mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno? Ngai tũhũrĩre ageni othe rũhĩ. Thank you. Twarĩkia kuuga ũguo, mũgũcokerio ngatho arĩa marahotire gũka mũthenya wa ira, mahoya marĩa mararĩ kuo mathaa ma rũcinĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ tuma na ũhoro wa gũcokia ngatho gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ kuma kũrĩ andũ arĩa ethĩ, teens na arĩa maracoka thukuru, na ũhoro ũcio nĩ ũrĩkĩrĩire wega, nĩ tũkũgoca Mwathani. Ũmũthĩ tũgũtongoragio nĩ gĩkundi kĩa Cravers, na no maratũtirithia ikinya ihinda rĩrĩ na kwa tũramateithĩria handũ hamwe kana harĩa hangĩ, matũtungatĩte wega, na Ngai tũkũhoya marathime na meke wega. Ciana iracoka thukuru, amwe megũcoka ũmũthĩ na angĩ mambie gũcoka kuma ira, na angĩ megũcoka rũciũ noke. Nĩ tũkwenda kũmendithĩria wega magĩcoka thukuru, kwambĩrĩria tamu njerũ, kwambĩrĩria mwaka mwerũ wa mathomo. Nĩ mwaka ũkorwo ũrĩ mũkuhĩ na wĩna maũndũ maingĩ. Rekei tũmahoere nĩgetha Ngai amateithie nĩgetha mahote kũrĩkia gũtarĩ na gũtigithĩria mũbango yothe ĩthiĩ ũrĩa yagĩrĩire. Atongoria othe a kanitha nĩ tũkũrio na gĩtĩo mũthenya wa Juma ĩno ĩroka mweri 30 tũgatũngana ithuothe kũrĩa Makongeni CITC, nĩ tondũ kwĩna ũhoro wa kũrutwo maũndũ ma ũtungata wa kanitha. Na koguo angĩkorwo wĩ mũmemba wa parish council kana wĩ mũtongoria wa department o yothe, gĩkundi o gĩothe thĩinĩ wa kanitha, nĩ tũrorio na gĩtĩo, kana nĩ prayer cell, kana nĩ praise team, kana nĩ kĩama kĩa manyina na kĩa maithe kama, reke tũgatũngana kũu kuma thaa 3 cia rũcinĩ nĩgetha tũgĩe na hĩndĩ ya kũrutwo. Tũramenyithio atĩ mũthenya wa kiumia wa mweri 1 nĩ Sunday ĩno yũkĩte nĩ gũgakorwo na gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩharĩrie na ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni.
naguo mweri 8 niguo tugakona hindi itu ya kuheana iheo tuheanaga o mweri cia gucokia ngatho gift Sunday reke twiharirie ni undu wa uhoro ucio. Naguo mweri 6 wetano niguo wakorwo uri muthenya wa Jumaa kana Friday, ni tugakorwo na hindi ya kugea na mini kesha ya tukoragwo nayo kuma thaa 11:30. Tukoragwo na mucemanio uyu o mweri ni mucemanio wa mwanya na wa uteithio thiini wa mituro itu ta Kristiano. Nikin turahoyo na gitio twiharirie na tugoka muthenya ucio nigetha tugie na hindi ya gutungata Mwathani na gutungatwo turi hamwe. Muthenya wa mweri 8 o ucio tugakorwo tukiheana iheo citu cia o mweri niguo utuitwo muthenya wa Mission Sunday thiini wa diocese itu. Na uhoro twambiririe mwaka muthiru na tukiandikithia o mundu kiwango kana kitengo kiria ni kimwagiriire thiini wa gutungata uhoro wa umisheni na kuheana indo citu iheo citu nigetha igatungate wira-ini uyu. Na nitũrarikanio ati Sunday niguo tukeruhia uhoro ucio tondu ni uhoro wa mwaka o mwaka. Sunday ya mweri 8 niguo tugoka kureha iheo citu, na o turia twatagathirwo hindi iyo ingi mwaka muthiru twiritwo mundu kwenda gutuika a platinum member kiu nikio kiwango kia iguru muno ni 3,000, gold ni 4,000, kwenda gutuika member wa pioneer ni 3,000, founder member A 1,500, founder member B ni 1,000 na mumemba wa kawaida ni 750. Kuringana haria warutĩire mwaka muthiru mweri 8 wetano niguo tugoka kweruhia uhoro wa utungata ucio. Na ikorwo ndurandikithirie mwaka muthiru ni wega uhoe Ngai aguteithie akuonie haria ugitungata thiini wa all those itengo icio kana ngathĩ icio ciĩrĩtwo hau. Maundu macio mangĩ no maria ma kawaida atumia tuthi na mbere na kwiyandikithia, na aria meyandikithitie irathi no irathi na mbere ni irathi na mbere thutha wa riu tu githomo-ini giki. Aria mauma ku githomo gia Githungu magithie naku ithiaga na mbere tugithoma githomo gia Gikuyu. Ona athuri tuthi na mbere na kwiyandikithia ni undu wa uhoro ucio. Alafu kirathi gia kuigirwo moko, andu aria agima aria mekwenda gukaigirwo moko ni mekurio muthenya wa mweri 1 ni Sunday no yukite, niguo gakorwo na mucemanio thaa 8 magatungana na mutungatiri witu Reverend Isaac ni undu wa kwihariria uhoro wa kuigirwo moko. Ni tui andu aria nini makoretwo makiruta, riu andu aria agima mekwenda kuigirwo moko turorio tukoka mucemanio ucio nigetha tutaririo uria tukebanga nundu wa uhoro ucio. Twina kandi haha ni ya gucokia ngatho yumite kuri family ya Mama Alan maikaraga Ngoigwa, na ngumithoma uria hana mujitikirite mithome na Githungu uria andikitwo to ACK Mugumo-ini Church family. We the family of Gladys Maina kana Mama Alan take this opportunity to thank the entire church for love and compassion you showed us during the time of mourning the death of my father-in-law. You made difficult time less stressful. We really appreciate the financial support and prayers you gave us as a family. May Almighty God bless you abundantly. The family ya Mama Alan atucokeria ngatho nundu wa kumanyitirira na mahoya na indo citu ndio maratigitwo ni baba wao father-in-law wa Mama Alan. Ngai athina bena kumurathima na kumwika wega na tugukinyia hau Ngai amurathime. Riu twakinya hau tukwihariria kuigua kiugo kia Ngai, tukwihariria muhunjia wa umuthi tukirehaga iheo citu cia gicunjĩ gia 10 na mũndũ ikorwo na kĩheo kĩngĩ gĩa gũcokia ngatho. Turugame na igũrũ
tuine rwimbo hakuhi nawe Ngai niho ngwenda tugika uguo. Ngai turugame. Rwimbo ni namba 386 tuine turi hamwe. Hakuhi nawe Ngai niguo ngwenda, hakuhi makiria Ngai wakwa, hingo yakwa yothe jikarage nawe, hakuhi makiria Ngai wakwa, niĩ ndĩ mũgeni rũgendo-inĩ, ndirĩ ndaurũka ngoro-inĩ, no rwĩmbo nyinaga ũguo ngĩthiaga, hakuhi makiria Ngai wakwa, maũndũ matheru mangucagia, nĩmo makumega ma igũrũ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩ toro ũnjikaragie, hakuhi makiria Ngai wakwa. Ngai tũhoe. Hakuhĩ nawe Ngai nĩho tũkwenda, nĩ ũndũ ciugo ciaku nĩ citũgucagĩrĩria Jehova Ngai gwĩka wega mũthamaki mwene hinya wothe, na nĩkĩo ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova tũrĩ o nyũmba-inĩ yaku Jehova tũkĩenda kũigua kuma kũrĩa Mwathani, nĩ tũragĩgũthaitha ũke Jehova Ngai, na nĩgetha ũtwarĩrie na njĩra tũkũigua Mwathani, arĩa tũgũthũkagĩrwo wĩtĩkĩre gũtũgũthũkĩra Jehova, arĩa mũthamaki mwene hinya wothe tũthaithagwo wĩtĩkĩre gũthaitha ngoro ici citũ Jehova Ngai, njĩra ĩrĩa ũtwaragĩria nayo Mwathani ĩtĩkĩre gũtwarĩria nayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgwetereire Ngai, nĩ tũkũhũtĩire, nĩ tũkũnyoteire Jehova Ngai wa Isiraeli, ĩtĩkĩre kũhũnia ngoro ici Mwathani na gũcinyotora na kiugo gĩaku mũthamaki mwene hinya wothe kĩrĩa gĩtũraga muoyo. Niĩ nani ngwaria na ndungata ciaku Baba, nĩ njũĩ ndiagĩrĩire mũthamaki, no ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhũthĩra Jehova Ngai wa Isiraeli o ta coro mũthamaki mwene hinya wothe Ngai, na nĩgetha warĩrie ndungata ciaku ona nĩ hamwe mũthamaki ũrĩra, aria na ithuĩ Baba, nĩ tũgwetereire o wega-inĩ waku na mũruguo Jesũ tũcokia ngatho. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa mbere ndoka haha nĩ negenaga mũno, na inegene rĩakwa rĩa mbere nyambagĩrĩria kuga ndigũikara gũkũ kanitha-inĩ ndĩika, mũgambo wakwa nĩ mũnene mũno na ndĩika, ũguo ona ndaiga Mwathani agocwo tũgetĩkĩra kuga amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ĩni rĩu mugĩte ũguo nĩ ngũmenya tũtiracũnga, tũtiratara, tũtiratũra mĩgũnda, ona taitũ citirauma mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya. Bwana asifiwe. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũgũkira ũguo nĩ twambagĩrĩria kuga ũcio gakinya hau, ona ũcio gakinya hau nĩ ndatiga ndoiga. Ũguo tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai tondũ nĩkĩo gĩgũtũtũria muoyo. Maya mangĩ mothe nĩ marathira, no kiugo kĩa Mwathani kĩrĩa gĩgũtũra thĩinĩ wa ngoro yaku no kĩo gatigwo nakĩo, na nĩkĩo ũgacirithĩrio kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Bwana asifiwe. Nĩ ngũnyiha mũno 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 mũtungatĩri na kĩama gĩa kanitha nĩ tondũ wa kũhe chance ĩno kũhũthĩra pulpit ĩno, na nyihe mũno makĩria nĩ tondũ wa we gũikara thĩ na nĩgetha ũthikĩrĩrie, kana nĩgetha ũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra
muthenya wa umuthi. Ngai akurathime ona niwe nyihia waku. Ona inyuĩ nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ tondũ nĩ tũmenyete marĩa mangĩ mothe nĩ maihinda, no kiugo kĩa Mwathani nĩ gĩgũtũũra tene na tene. Nĩ tondũ wa arĩa mangĩkorwo matanjũĩ, njĩtagwo Esther, ngoragwo ngĩtungata thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na makĩria ma mothe nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Nĩ ngwenda tũigue ciugo cia Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo nĩ ngwaria ũhoro wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, na ngĩrwo njarie ũhoro wa accountability, kana ũhoro wa ũigĩrĩrĩki wa maũndũ marĩa tũkoragwo tũnengeretwo. Nĩ nderire Mwathani etĩkĩre kwaria na ngoro yakwa, na nĩgetha arie na ngoro ici, na no ndĩreraga Ngai ngoro iria ciothe Mwathani ũkenda kwarĩria mũthenya ũcio ũkorwo ciharĩrĩirie na njĩra ya magegania. Na ũhoro wa accountability, kana ũhoro wa gũkorwo wĩna ũigĩrĩrĩki, kana ũhoro wa gũkorwo rũgamĩrĩire kĩrĩa Ngai angĩkorwo akũnete. Ũndũ wa mbere ndũkoragwo ona kĩtwambĩrĩrie hau. Nĩgetha ũhote kũrũgamĩrĩra kĩndũ no kinya ũkorwo ũhetwo wĩra ũcio. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. No kinya ũkorwo ũhetwo wĩra ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo akũnengerete. Bwana asifiwe. Na rĩu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũigĩrĩrĩki ũrĩa tũkoragwo tũhetwo wĩra ũcio no Mwathani. Tũhetwo wĩra ũcio nĩ Mwathani. Ũguo tũgĩũka mũthenya ũrĩa twaciarirwo, Job akiuga ndokire thĩ ĩno o ũguo na ngauma atĩa. Ũguo oka o ũguo rĩ, nĩ kũrĩ kĩrĩa aheirwo. Onawe hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo ndwarĩ kĩndũ warĩ nakĩo, ndiarĩ kĩndũ ndokire nakĩo. Ndokire ngũnjĩte guoko, ngĩcoka ngĩra Ngai nĩ ngwamũkĩra macio mothe. Bwana asifiwe. Kana tiguo twana twĩkaga? Korwo no twakwa twekire ũguo. Mwathani agocwo. Tũkaga o ũguo tũtarĩ kĩndũ, no nake Ngai ũrĩa mũtũmbi na ũrĩa mũtũthaithanĩrĩri agacoka agatũnengera maũndũ marĩa akoragwo atũnengerete. Bwana asifiwe. Agĩkũnengera ngoro ĩyo njega ũguo, agĩkũmbĩra ũthiũ ũcio mwega ũguo hũrage smile andũ magakena, agĩthiĩ ũguo kũrĩte agĩkũnengera kiugo kĩa Ngai nĩgetha waragĩrie andũ, agĩkũnengera kanua kega ũinage. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. No tũrarora maũndũ marĩa tũkoragwo tũnengereirio. Agĩkũheo kĩheo kĩega gĩa gũtugaga ageni. Halo, wĩha ndĩrakinyĩra gĩaku, nĩ nginyĩrĩte gĩaku, nĩ ũkĩhũthagĩra. Halo, nĩ tũgũcokanĩria. Bwana asifiwe. Nĩ mũranjigua? Mũtarakĩnjarĩria nĩkĩo ndĩraiga kamera thĩ, twĩtĩkĩre kwaranĩria. Bwana asifiwe. Nĩ nginyĩrĩire kĩheo gĩaku? Ndirĩ ndĩrakinyĩrĩra. We ũhetwo kĩrĩkũ? Nĩ ũĩ? Gĩako gĩaku nĩ gĩa kũnugunaga, kĩu ti gĩa kwa Mwathani. Bwana asifiwe. Halo, okorwo ndoka ndainithia haha ndahĩtia hanini, ũcio haleluya, aya na wacio, kĩu ti kĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Okorwo gĩaku nĩ kĩu, tamenya kĩu ti gĩa gũkũ. Haleluya. Mwathani agocwo. No kinya tũmenye ci iheo iria Ngai akoragwo atũhete na nĩkĩ agatũria. Nĩ tondũ accountability ĩno rĩ, no kinya tũgacokia mbere ya Ngai, nĩ tondũ we nĩwe watũririe. Ngoro ĩyo yaku, mĩario yaku, kiugo kĩu akoragwo ekĩrĩte thĩinĩ waku, no kinya ũgacokia mbere yake. Kĩheo kĩrĩa akũheire rĩ, hihi nĩ wahũthĩrire ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe. Halo, Bwana asifiwe. Tu mohoro wa Job twauga okire o ũguo tũhũ na akiuga agathie o ũguo, no arĩ mũhuro ũyũ wa riũa arĩ na iheo nyingĩ mũno. Kuma hau rĩ, twambe tũrore ũtũũro wa Adam and Eve. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire Adamu na Hawa, amombire marĩ o ũguo, agĩcoka akĩmahe maũndũ manene ma gũtũũra maroraga mũgũnda wa Eden. Na hĩndĩ ĩrĩa maheirwo mũgũnda ũcio wa Eden, kwarĩ na nyamũ, kwarĩ na mahuti marĩ kuo, kwarĩ na indo ciarĩ nyingĩ mũno. Makĩrwo nĩ ndamũiga gũkũ nĩgetha mũtĩkagĩre kĩa indo ici. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. No nĩ magire ũgĩ, he handũ magire ũgĩ, makĩaga gũthikĩrĩria Ngai, magĩthikĩrĩria nyamũ ya thĩ. Mũndũ gwĩtwo mũtumia agĩthikĩrĩria nyamũ ya thĩ, agĩũka akĩrwo nĩ kũrĩ na gatunda kega mũno gaka ũngĩrĩa nĩ ũrĩmenyaga ũrĩa Mwathani arenda nawe, nĩ
Nĩ ũrĩmenyaga ũrĩa Mwathani arenda gũkwĩra. Nĩ ũrĩmenyaga ũrĩa Mwathani ona agũkuĩte wana. Akaiga matunda ta maya gũkũ. Ndũngĩhota kũmarĩa. Marĩa meru. Mwerirwo mũrĩage o mũtĩ ũmwe tu. Kwĩna matunda maingĩ ta rĩaga. Iheo iria Ngai akũhete rĩ. Wanakorwo ũgĩte na ihinda rĩa kũhenio hihi nĩ njuko, ũtunyani, macio mothe. Ũkerwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa Adam marĩire ũndũ wa mbere makĩmenya menjaga. Halo? Magĩcoka makĩigua mũgambo wa Ngai. Makĩmaka mũno na magĩthiĩ makĩĩhitha. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Makĩigua mũgambo wa Ngai agĩũka kũrora kũmarora. Na maigua mũgambo wa Ngai makĩmaka mũno. Tondũ o rĩmwe nĩ mamenyire gũtinathiĩ ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Nĩ tondũ nĩ mamenyire menjaga na magĩteng'era makĩĩhitha. Hihi mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda gũtũthiĩ ikinya gwa ikinya, ndĩrambĩrĩria gĩthomo nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ hihi rĩ, kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ witũ rĩ, tũgũgĩtungata atĩa? Nĩkĩ tũgacokia mbere ya Ngai? Nĩ ciũria irĩkũ tũkorio twĩ mbere ya Ngai? Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa nĩgetha tũkahota gũcokia ciũria ici ciothe, kana nĩgetha tũkoragwo tũrĩ agĩrĩru mbere ya Ngai? Adam na Eve makĩigua Mwathani agĩũka, makĩmenya o rĩmwe menjaga, magĩteng'era, makĩmaka mũno, na kĩmako kĩao gĩgĩtũma mehithe. Bwana asifiwe. Hihi mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ kĩheo kĩrĩkũ Ngai akoretwo akũhete kĩrĩa agwĩkĩrire na ũmenye waga gũkĩrutithia wĩra na manama no agakũria? Na nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, we are accountable. Kila kĩndũ kĩrĩa Ngai ekĩrire no agakũria. Kĩheo kĩrĩa gĩothe Ngai ekĩrire thĩinĩ wa ngoro yaku, kĩheo kĩrĩa gĩothe Ngai ekĩrire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa meciria maku, no agakũria. Adam makĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ twerirwo tũrorage indo ici ciĩ mũhuro ũyũ, nĩ twerirwo tũrorage ona nyamũ, ona ithuĩ twagĩa na ihinda rĩa gũcigwetera marĩtwa. No rĩu ũcio nĩ Mwathani aroka, tũgwĩka atĩa? Nĩ rĩ ũkoretwo hihi ũkĩĩhitha? Ũkoretwo ũkĩaga gũtungatĩra Mwathani nĩkĩ? Ũkoretwo waigua mũgambo wake ũkehitha nĩkĩ hihi? Nĩ tondũ wa kũmenya hihi wĩ njaga ĩ? Nĩ tondũ wa kũmenya hihi ndwĩkĩte maũndũ marĩa magĩrĩire ĩ? Nĩkĩ gĩkũmakĩtie ũkahitha ũthiũ wa Jehova? Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩkĩ kĩu gĩtũmĩte ũmake mũno makĩria? Nĩ waigua mũgambo wa Ngai na wamaka mũno makĩria. Nĩ arakwĩra thiĩ ũkandungatĩre, no we no kũmaka ũmakĩte ũgathiĩ kwĩhitha. Mwathani nĩ aragĩgwĩta mũthenya wa ũmũthĩ agakwĩra atĩrĩrĩ, kũu wĩhithĩte kũu kũhitharu mũno rĩ, ũkĩra uma kuo ũkaũndungate, nĩ tondũ no ngakũria kĩheo gĩkĩ gĩothe ndakũnengerire. Angĩkorwo nĩ gĩa kũ-encourage arĩa angĩ, kwarĩria ngoro iria ciothe cinamĩte, Mwathani no agakũria. Rĩmwe tuonaga iheo tarĩ andũ arĩa mangĩhota kũrũgama haha mbere, tarĩ andũ arĩa mangĩkorwo makĩhota kũina harĩa mbere, tarĩ andũ arĩa mangĩkorwo makĩhota kũhũra keyboard ta wa brother. Hihi tuonaga iheo icio nene, kana tuonaga na maitho maitũ tarĩ cio nene rĩ, tuonaga tarĩ cio iheo. No ta cũthĩrĩria ngoro ĩngĩũka kũrĩ we ĩinamĩte, ta cũthĩrĩria ngoro ĩngĩũka kũrĩ we ĩna maithori, ũmĩ-encourage kana ũmĩerĩrie ngoro ĩyo ĩtũre muoyo. Kĩu no kĩheo na Ngai no agakũria igũrũ rĩakĩo. Kĩheo gĩa gũkoragwo wĩ available atĩ hingo ciothe gwetanwo mĩcemanio. Niĩ nĩ nyonaga ihinda rĩa gũcemania na ndungata cia Ngai, nĩ nyonaga ihinda rĩa gũcemania na andũ a Ngai, nĩgetha tũ-encourage-ane, nĩgetha tũheane hinya. Kĩu nakĩo no kĩheo. Bwana asifiwe. Mwathani Ngai akinya kũu akĩũria Adamu atĩrĩrĩ, Adamu wĩ ha? Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ nake Ngai nĩ arakũria atĩrĩrĩ, Esther wĩ ha ũtungata-inĩ waku? Wanjirũ nĩ horĩ thĩinĩ wa ũtungata wakwa? Wĩtungata ũrĩa kũhete Mwathani arakũria atĩrĩrĩ, nĩ ha ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ? Na nĩ ndĩrenda gũkwambararia wĩra ũrĩa ndakũheire nĩ ũraũruta, nĩ ha wĩhithĩte? No korwo andũ aingĩ tũkoragwo twĩhithĩte mĩciĩ-inĩ, no korwo andũ aingĩ tũkoragwo twĩhithĩte mawĩra-inĩ, no gũkorwo andũ aingĩ tũkoragwo twĩhithĩte maũndũ-inĩ ma gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa.
ikeno cia guku muhuro uyu wa riua no mwathani ni aragwitaga kuria atiriri wi ha muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Kiheo kiria ndakuheire ri ni urakirutithia wira, kiheo kiria heire ri ni urakirutithia wira, kana no ihinda ria gutura nugunaga ugaga nie ndiaheirwo nie ndiaheirwo nie ndingihota kurugama haria maru no maguthanire ni kuinaina niki kiu wina kio utaheirwo. Bwana asifiwe. Niki wina kio utaheirwo tokeria tukiinaga nitakiinaga ndika niki kiu wina kio utaheirwo cokagia atia niki wina kio utaheirwo Dirindi nakio itaheirwo menya uhane ta utaheirwo gocithagia Ngai na kiria wina kio. Ona guka thiini wa nyumba ya Ngai ugaikarira giti uguo, that is availability. Na kiu nikio kiheo kiria waheirwo twaina twaiga nduri wina kio utaheirwo tondu gutire kindu gokire nakio guku muhuro uyu wa riua. Bwana asifiwe. Muthenya wa umuthi Ngai ni arakuria atiriri ni haha wihithite meciria maku na mwaramuria atiriri ureciria atia uhoro-ini uyu utungata-ini uyu wagwitiire ri uhoro-ini waguo naguo ureciria atia ni ugutungatira mwathani kana ndugutungatira he handu hakinyaga riu tukaga guthaithana. Bwana asifiwe. Halo, Bwana asifiwe. Ureciria atia uhoro wa kiheo kiu waheirwo tutire turakinya haria ho uhoro wa gukoragwo kianikaritie andu nakuo ri ureciria uhoro waku nakuo ati uhoro wa gukorwo wititwo wi muini ri ureciria atia ni uri tungataga naguo kana ndugutungata. Ni ndukanjokerie ucokerie mwathani ni tondu ni we wagwitire. Bwana asifiwe. Ni turi nyihagia ona kwinyihia no kiheo ondu kuri mundu ungiariria ukirikia kumwariria uguo no tia nyiritani ukirikia kumwariria uguo ona ndareterera urikie kumwariria ni uria barurukire. Are we going to be humble? Bwana asifiwe. Ni turi nyihagia wira-ini uyu iheo iria tuhetwo ri ni turi nyihagia tugacirutithia wira kana turi roraga ati nie njititwo haria kuina na ndi haria riu ndi kanitha-ini ndi mundu ndi wira-ini ndi mundu munene muno ndi na ofici ithatu mbere okinyite gwakwa uguo ndingithie kurugaruga haria. Ureciria ati uhoro wa kiheo kiu ni ugukirutithia wira. Bwana asifiwe. Maundu mau mothe tukoragwo namo ni maguku muhuro uyu wa riua no Ngai ena bata na ngoro yaku na kiria ekirite thiini wa ngoro yaku. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Twekuo. Halo, halo. Bwana asifiwe. Twamba tuorio twiha ni uramenya hari uri ni uramenya hari urugameire hau wihithite Ngai ni arakuona muno ona kungikorwo kuri kuu kuhitharu muno ri Jehova aragikuona muno makiria. Undu ucio ngiaraturia ni atiriri utungata ucio ndakuheire ri wakaga kurutithia wira kiheo kiu ndakuheire ri ukoretwo kirega gukirutithia wira nakio niki why niki ugacokeria mwathani atia tondu no agakuria ciiko citu miario itu meciria maitu no tugacokia ciurio icio mbere ya Ngai. You have to be accountable before the eyes of God. Ni agakuria ugacokia atia mwathani agocwo. Hihi wahota kuga atiriri ni ngeretie ngageria ngaremwo. Bwana asifiwe. Geria no tanageria ri utanageria wiki atia ugerie ringi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Halo, ucio undu uria ukuremete angikorwo kiheo giaku ni kia mahoya na ni ugeretie kuhoya ukaremwo coka hogerie ringi. Bwana asifiwe. Ti uhoro wa gukuaga ngoro angikorwo mawira-ini maitu tutikuaga ngoro tugithie kuria ite iria nene na tukienda promotion tutikuaga ngoro ona wira-ini wa mwathani tutigucoka gukua ngoro. Bwana asifiwe. Angikorwo ni ugeretie guka haha mbere hakarema uka no tanoka uke ringi. Bwana asifiwe. Geria ringi. Mwathani agocwo. Halo, angikorwo ni kuhunjia ni uiguaga ni uri na kiheo gia kuhunjia
na ni ugeretie ukaremwo tiga guoya hau wihithite mwathani ni arakuona arakwira atiriri geria ringi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Undu ucio ungi ni atiriri kai tutangigeria undu uyu kai tutangigeria undu uyu na undu uyu ni uriku wikaga maundu maria magiriire wikaga tu maundu maria magiriire. Undu uria tuhitagiria muno ithuĩ a Kristiano ni gukorwo tutari enyihia, gukorwo tutakuhota gukiraniriria mundu na uria ungi, gukorwo tutekuhota kwaraniria na njira igwete na aria angi, yani gukiraniriria kana gukorwo twi humble to each other. Muthenya wa umuthi Jehova aroria atiriri kai tutangikigeria maundu maya, ko tangigeria gukorwo wi munyihia, ko tangihota gukorwo ugithikiriria uhoro wa Ngai. Ithomo ria keri twathomerwo twerwo atiriri tutigage uhoro wa marakara. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mundu gwitwo Musa arakarire akigoithia mathani ma Ngai. Hindi yo nake muini wa rwimbo inaga akaiga hindi yo shaitani akihanda bendera. Ko tangigeria kwagaga kurakara, ko tangigeria kwagaga gukuaga ngoro, ko tangigeria kwagaga kuigua uru. Na wona twekira maundu mau mothe twahota kumafix thiini wa ngoro citu ri, kiuria kiu kingi Ngai ahaririirie guturia ni riri. Na riu haha niho topic ya muthenya wa umuthi iria Ngai arenda tuthikiririe muno makiria ri, where is your brother? Bwana asifiwe. You have first of all no kinya wambe ukorwo we accountable to yourself. Ukorwo no uhote gucokia ciuria iria ciothe ungihota, iria ciothe ungiurio iguru riaku we mwene, nigetha ucoke uria atiriri utungata-ini uria nguhete then ri, where is your brother? Where is your sister? Kaini akiuraga muru wa nyina na yo thakame yake ikikaira Ngai, makaya mau magikinyira Ngai ari o iguru. Ngai agithia kiuria Kaini atiriri, eha muru wa nyukwa. Bwana asifiwe. Twahota gukorwo turugamite umenye Ngai ni anengerete we na uria ungi, we nawe ni unengeretwo kirindi kinene. O mundu kuri ngoro iria akoretwo anetwo, kana ithuothe twi muhuro wa riũa twiritwo atiriri tuikare tukimenyanagirira wega-ini wa Ngai, tuikarage tugicokanagiriria, tuikarage tuki encourage-anaga. Ni ukorio uhoro wa ngoro we ingi utaragiria einamite, ukorio where is your brother? Ekwa Njiro uria wokire hariwe akuite ngoro muno makiria, eha nyina ng'ani uria wokire kuriwe na maithori, eha brother uria wokire hariwe akienda uteithio fulani na nini ndakunete responsibility yo. Where is your brother? Kaini nake akirakara muno akira Ngai atiriri, tinike au nitowe muno makiria, tinike tini mumumenyereri. Hihi ukaiga wetiwe mumenyereri wa kanitha wa ACK Mugumo-ini? Hihi ukaiga wetiwe mumenyereri wa andu aria mainaga haha ndo amahoyagira ndo amatwaraga mbere ya Ngai? Hihi ukaiga we nduri mumenyereri wa atungatiri aria uhetwo ni Mwathani muthenya wa umuthi? Hihi ukauga we nduri mumenyereri wa muthuri uria uhetwo muthenya wa umuthi na ciana? Hihi ukaiga we nduri mumenyereri wa mutumia na ciana iria uhetwo? Hihi ukaiga nduri mumenyereri wa andu aria muciaranirwo nao? Hihi ukaiga nduri mumenyereri wa kuria uhikite kana kuria uhikanitie? Bwana asifiwe. Ugacokeria Mwathani atia? No kinya wambe wimenye ukorwo uri accountable of yourself, accountable ya meciria maku uria uiguaga, nigetha ukahota kuria ciuria icio ingi cia andu aria makurigiceirie. Hihi ukaiga nduri mumenyereri wa andu aria mutindanagia nao wabici? Hihi ukaiga nduri mumenyereri wa bururi uyu witu tuhetwo ni Ngai? Ugacokia atia? Nie nani ngacokia atia? Bwana asifiwe. Ni tondu hihi riria ndacemania na mundu fulani wona he mathina kana ndaigua mundu fulani ni arariria iguru riakwa, ngarakara ngatiganiria wira uria nguhetwo ni Mwathani. Kiria gitutongoretie muno ri ni marakara. Bwana asifiwe. No tutige marakara macio, no tutige kwenyihia, no tutige kweira. Halo, ni ugutiga maundu macio? Ni nani ni ngutiga maundu macio?
nigetha maundu maria Ngai atuhete uigiririki uria Ngai atuhete tuhote kumutungatira. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngoro ĩyo yaku nĩ gĩthima gĩa kũnyuagĩrwo nĩ andũ aingĩ. Mwathani agocwo. Halo? Ngoro ĩyo yaku, meciria mau maku, kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa ndĩna kĩo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gĩthima gĩa kũnyuagĩrwo nĩ andũ aingĩ. Bwana asifiwe. Ũngĩkĩrũria maĩ rĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, thĩinĩ wa ciugo ciaku rĩ, arĩa nao manyuagĩra ho rĩ, githĩ to kũnyota mangĩkĩnyota. Samiro gwake araina aroiga atĩrĩrĩ, mwai wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa, gĩthima gĩakwa gĩtikage kũruta maĩ malolo, arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikanyote, aki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao. Nĩ kũrĩ andũ mehokaga Ngai nĩ tondũ wa we mwene. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ andũ mehokaga Ngai nĩ tondũ wa ũtungata wakwa. Nĩ kũrĩ andũ mehokaga Ngai nĩ tondũ wa ũigĩrĩrĩki waku we mwene. Nĩ kũrĩ andũ mehokaga Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa pastor arũgamaga harĩa akahunjia kana akoiga. Nĩ kũrĩ andũ mehokaga Ngai. Ngoro icio ciothe rĩ ciĩhokaga Ngai nĩ tondũ waku rĩ, nacio cigũthiĩ kũ? Where is your brother? Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngoro icio ciothe rĩ tũngĩkorwo tũtarĩ na ũigĩrĩrĩki, ngoro icio nacio ciothe cigũcitwara kũ? Ciugo iria ũngĩruta thĩinĩ wa ngoro yaku no citũme ngoro ĩkwendaga gũtungatĩra Mwathani ĩremwo, na ngoro ĩyo yage ũigĩrĩrĩku. Bwana asifiwe. Ngoro yaku nĩ gĩthima kĩ muoyo, ngoro yakwa nĩ gĩthima kĩ muoyo. Arĩa nao matungataga manyuagĩra ho rĩ megũkĩrora kũ? Ngoro citũ rekei cikoragwo na cirutage o ciugo njega, ciugo cia gũkenia Mwathani, ciugo cia gwathĩkĩra Mwathani, ciugo cia kwenda Ngai. Na ũndũ ũrĩa tũtangĩhota gũcokia ũcio tũtiganage naguo. Bwana asifiwe. Angĩkorwo wona warakara ndũkahota gũkorwo wĩ accountable na marakara mau mbere ya Ngai, tiga kũrakara. Bwana asifiwe. Angĩkorwo nĩ irumi rĩ nĩ ũkũigua atĩ ndaruta ciugo ici Jehova angĩkanjũria kĩũria ndikahota gũcicokia rĩ, ndũgĩtige nacio. Bwana asifiwe. Ndũreke ngoro citũ ikoragwo igĩtherũka o maĩ marĩa me muoyo, ndũreke ngoro citũ ikoragwo igĩtherũka o maũndũ marĩa magĩrĩire, na nĩ tũrĩonagĩra ũhotani wa Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. No kinya tũtungate Ngai na mũtungate na ũigĩrĩrĩki mũno makĩria. No kinya tũtungate Ngai tũtigũikara thĩ rĩngĩ. Kĩheo kĩu ũhetwo ũmenye Ngai nĩ arakũria atĩrĩrĩ, nĩho kĩhithĩte, nĩ rũgamĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kĩĩ kĩu gĩtũmĩte ũmake mũno makĩria atĩ ndũngĩhota gũtungata mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ũmũhoete hinya mwerũ akaga gũkũhe hinya mwerũ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kana ũrĩ o hau ũgĩcomplain, Jehova arakwĩra atĩrĩrĩ, kĩgerie rĩngĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Maũndũ marĩa Ngai atũhete thĩinĩ wa ngoro itũ tũgerie mũno makĩria, na nĩgetha tũtikanae gũtũma ngoro iria ciranyuĩra thĩinĩ wa gĩthima kĩu cirũrĩrwo nĩ maĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩngwenda kũheana example nini ya maiden kana atumia arĩa mangĩkorwo makĩongithia. Na nĩ harĩ maita matatũ ma atumia acio, na nĩngwenda we wĩtuĩrie thĩinĩ wa ngoro yaku atĩrĩrĩ, ũgũkorwo ũrĩ ha, kana nĩ roho ũrarĩria, kana hihi nĩ roho ũkoretwo ũgĩkenia. Bwana asifiwe. Twaina twoiga roho ena maithori akĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku nĩ tondũ wa kĩndũ kĩrĩa ũhetwo. Na maiden aya nĩ kũrĩ wa mbere mũndũ ũrĩa ũneagwo mwana akongithia na wendo mũnene mũno na gĩkeno kĩingĩ, ona akĩigaga mwana haha nĩgetha iguage heartbeat yaku we mũciari kana wewe ũrĩa ũramũtungata. Bwana asifiwe. Ũguo mũndũ ũcio ena wendo mũingĩ mũno, nĩ arenda kana kau konge gakũre, yani ena wendo mũingĩ mũno. Kũrĩ ũngĩ wanengerwo mwana ararigwo gĩkĩ nĩ ta kĩ, no tondũ ndĩna iria rĩ onga ũkĩringagwo o ũkĩhũragwo o ũkĩhũragwo. Bwana asifiwe. Ndĩrenda gũteng'eria mũno makĩria, nĩ ngũteng'eria
no wirore we wiha twauga wa mbere ena wendo muingi muno ena tha nyingi muno ona ni araria irio nyingi muno nigetha kana gaka kone iria nigetha gakure uyu ungi ri ararigwo riu giki ni taki aranengera mwana no aramukunyanga Bwana asifiwe uguo no cio ri arakura na thina muingi muno ucio ungi ni ahetwo iria no ararigwo atiriri nie nyongithie maheni ringiongithia ni ebange halo Bwana asifiwe kiheo kiria hetwo ni mwathani muthenya wa umuthi urakihuthira ta maideni uriku halo urahuthira ta maiden uriku uria wakuongithia with a lot of love kana uyu wakuongithia kihuraga uguo woka wa encourage mundu agikinya hari ari ciake cia iguru ikawamukinyira ngoro iyo iguthiritwo ni maithori ikambiriria okurira Bwana asifiwe kana wewe uria waheirwo kiheo ukoiga atiriri onake mwathani no amuri angi ugoka ugithiira no kiheo winakio we maideni uria hetwo iria no akamenya atiriri uyu mwana itangikiongithia utangigitungata na kiheo kiu thiine wa nyumba ya Ngai uguo hana ta maideni ucio waheirwo kiheo no akiuga akiheo kia iria no akiuga atiriri uyu mwana ndingiongithia Bwana asifiwe hihi muthenya wa umuthi ri wiha hihi muthenya wa umuthi na nie ri ndiha twiga tutikaririe roho wona wakorwo ndureka uria kwagiriire umenye atiriri ni urariria roho wa Jehova Bwana asifiwe mwathani agocwo roho ale na maithoria kelele la gororia shagete kumwehoka rokirie kwambata hihi we ni urariria roho ni tondu wa kwaga kuhuthira kiheo kiria akuhete Bwana asifiwe mwathani agocwo thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu ria murio na ria roho mutheru Ngai amurathime roho ale na maithoria kelele la goloria mwihoka roho kirie kwambata rekei tuhure maroira witu ruhi na gutukinyira kiugo kia Ngai tucokagiria Ngai ngatho ni undu wa gutwariria riu ni hindi njega ya kuheana iheo citu cia muhothi turugame na iguru nigetha twike uguo tukiinaga korasi iria tukuheo ngatho ici ndacituma mwathi wakwa ni undu wa ciama nene uningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku Imanueli amũkĩra ici ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambarore rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya na nditina ndihunene ciana ngora rĩmwe nĩngetigĩra ngaigua guoya roho ũrĩa wakĩheire nĩguo ndũrie ndona nyitĩte guoko ngomĩrĩ amũkĩra ici ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambarore rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga nĩnguonete ciama nene ũkaringa ngĩciona athuri ũkamahonokia na atumia anake na airĩtu ũrogocwo amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambarore rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene
indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Mwathani, na ici nĩ imwe cia irio tũhete cia kũruta wĩra waku ona cia gwĩtungata mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ici ciarehwo ndungata ciaku Mwathani, tũhoya ciamũkĩre ũguo maciamũrire kuma kũrĩ iria ingĩ ũmahete Mwathani, gũtuĩka cia kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na Mwathani mwega ituĩke ta mũtararĩko mwega mbere yaku Mwathani. Tũhoya ciamũre ithĩ kũruta wĩra waku na gũtheremia ũthamaki waku gũkũ na kũraya, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twacokia ngatho, amen. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho inyuĩ mwĩtĩkĩrire gũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩe na service. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ageni itũ wona mwathiĩ mũtware ngeithi makanitha-inĩ manyu, na nĩ twakena nĩ tondũ wa gũtindania hamwe na ithuĩ. Ndona mũyuthi warĩ wakwa gũkũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa kanitha ũnginya ũtarĩ mũhũre plasta, thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũka twĩ hamwe ona ndwarĩkĩte mahiga, rĩu thengio nĩ gũgĩkuona gũkũ. Ngai amũrathime. Nake Mwathani wa magetha arorathima irio iria mũhandĩte, mbembe na mboco, mũcere na waru, kahũa na macani, namo mawĩra manyu namo marotherema. Ngai mũmbi wa indo ciothe arorathima mohiũ manyu, ng'ombe cianyu na ndigiri cianyu, mbũri ona ng'ondu cianyu, ngũrwe ona ngũkũ na iria ingĩ ciothe. Ngai wa muoyo arorathima mĩciĩ yanyu, andũ anyu othe, athuri anyu na atumia anyu, ciana cianyu cia airĩtu na cianake, airĩtu anyu, ariũ a nyũkwa na arĩ a nyũkwa, a maitũguo na thoguo. Ngai wa tha nyingĩ aroiguĩra tha andũ anyu arĩa othe makomete thibitarĩ na arĩa marwarire mĩciĩ, arĩa othe maracakaya nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ endwa ao, atumia a ndigwa na athuri a ndigwa, na ciana ciothe iria ciũrĩirwo nĩ aciari. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai the mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikara na gĩtũũranie hamwe na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Mũthiĩ na thayũ na mũtungatĩre Ngai na mũmwende mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma. Tũkũina rĩu tũrona screen-inĩ anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ na 272. Anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ, woe matimunango mũteguoya wanyu, ũkĩrĩ wa kĩguoya thiĩi na ũcamba, mũtwaritwo nĩ Jesũ no mũkahotana. Anake ũkĩrai thongori-inĩ ũhe, umai na ihenya na mũtigaikare, inyuothe omĩrĩru ũkai tũteithanie tũthiĩ nĩ Saitani na nĩ njamba nene. Anake ũkĩrai itaya no indo ici nĩ cianyu, ambai mũtige oya